Nĩ arĩmi a mũcere a Unit 12 itũra-inĩ rĩa Kĩũria Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kũhithũkia ciĩga cia mwĩrĩ wa mũndũ arengetwo maita merĩ na gũcoka gũteo rũĩ-inĩ rwa Kanaro. Kũringana na ikaria aya matongoretio nĩ Josiah Ndambũrũ mekũrokete mĩgũnda-inĩ yao ta mũtugo nĩguo kũharĩria mbegũ nĩ ũndũ wa kũhanda hĩndĩ ĩrĩa matũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũrengetwo na nduma na kĩongo, moko na ciĩga ingĩ cia na igũrũ. Nĩguo mahũrire riboti kũrĩ maabitha borithi arĩa mekinyirie mwena ũyũ. Kuma thũnũ atinĩtio na gatagatĩ, magũrũ no maronekana no kĩongo gĩtironekana. Lilian wa Kũthiĩ nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na augĩte rĩu matigĩtwo na kĩmako na kĩeha kuona ciĩko cia andũ kũragwo na mĩrĩ ya gũteo mwena ũyũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Tũgacoka tũkoria atĩrĩ andũ makarutagwo andũ na kũu makaretwo rũĩ andũ makanyuaga thubu. Ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ mathirikari mũtingĩrĩre at least rũĩ rũrũ ona rũngĩgĩko kaũndũ kana ona mĩũragano ĩno ĩkĩthire, tondũ rĩu nona rĩu nĩ mũthuri na nĩ mũthuri wa mũndũ atiga ciana na nginya ndaramenyeka mwathani Ngai ona one na magigi. Aikaria aya maugĩte nĩ makũranire mwĩrĩ ũyũ wa mũndũrũme no ciũria nyingĩ cia nĩkĩĩ gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake gũteo rũĩ-inĩ rũrũ. Ndĩ mũikari wa area ĩno na area ĩno nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ twĩrĩga kũruta nginya ũngĩ obo no ũmũthĩ nĩwe amakia andũ makĩria tondũ nginya nĩ arigithia nũ nĩ tũkũrigĩtwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri no mũndũ ũmwe nĩ atwĩra nĩ mũtumia nĩ mũthuri tondũ nĩ athihwo nona. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa mũnene wa borithi Mwea ithũĩro Sabibuta gũkũ akĩũria bamĩrĩ itarona mũndũ wao mahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Kĩrũgũya wetereire gũtambũrwo. Nakuo mwena wa Kĩaritha Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita mathaa-inĩ ma thaa kenda cia gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kũgĩa na ngucanio ya kĩmũciĩ ta ũrĩa cibũ wa itũra rĩrĩ Justus Moi aratarĩria. Weekend around thaa 10:30 nĩ hũrĩirwo thimũ rero kwĩna mũciĩ wĩna wa mũtumia na mũtumia na rental house nĩrĩo ndĩgĩũkire mera reke njũke na after gũka ndakora mũtumia na mũtumia akĩnjĩra ũrĩa makorirwo makĩgĩa na haro. Kũringana na ikari arĩa matanenda kuonekana mbica-inĩ maugĩte mũndũrũme ũyũ nĩ erĩga kũrwo nĩ wĩra wake na hau nĩho ndũgamano mũciĩ-inĩ ũyũ yambĩrĩirie gatagatĩ gake na mũka nginyagia gũkinya kwĩruta muoyo. Maabitha ũthuthuria DCI nĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa gũkombora na kuoya mwĩrĩ wa mũtigairĩ o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩaritha Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.